unajua kama hauna ungu ndani yako, hauwezi jua kama this happened. You cannot know, and you cannot be able to know how it happened, because it is difficult to know this. It is very difficult unless you are in godly, unless in your spirit that one man can lead a band of an army, just a single man. Sasa king of Arabia, kutoka wakati huo, the word says, from that time he never raided Israel again. Praise the name of the Lord. Adu aliona, hai, hata kama niko na jeshi kubwa, hata kama my horses are well trained, hai, how watu wa Israel, yourself, just because you are going through many things or many problems, know that the God in you is bigger than the problem you are facing. Praise the name of the Lord. Jua kwamba ile kitu unaona kikubwa kwako ni kidogo sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Juu kama na wao walikuwa hawana tayari, hawakujitayarisha. Elisha hakuwa na army yake. He did not have his own army. Kwa hivyo wakati mtumwa wake aliona kweli hawa ni maadui wametusurround, they have surrounded us and we have nothing to do with it, akaona kushindwa. Lakini it's good that what we believe and what we the God we serve is greater than any army in the world. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati alienda akaambia master wake, akaenda akaambia Elisha, "Oi, we are surrounded. What will we do?" Alienda akawaambia, "Tumezingirwa na maadui, hatuna la kufanya." Because kama walikuwa wawili, najua Elisha hakuwa na army yake, but he had an army of the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati alienda akaambia Elisha hivyo, Elisha, he turned back to his God. He said to his Lord, "Oh God, this is the battle that I am facing. I can't do anything without you." And so the Bible says, he sent an army of heaven and he defended his people. Praise the name of the Lord. Wakati aliona hivyo Elisha, yeye ni kupiga magoti tu, ni kuomba. Akaambia Mungu, "Oh, we are surrounded. Oh, we don't have anywhere to go." So Mungu akatuma jeshi lake la biguni likakuja kupigania mtu wake. Praise the name of the Lord. Because those who trust in the Lord, they are never defeated. Praise the name of the Lord. Wewe kama unamwamini Mungu, wacha usione jambo lolote gumu kwako. Unaweza kuwa unapitia magumu, but because of prayer, because of the God we pray, he will be able to fight for you. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hapa nikanifundisha kwamba sisi pengine tuna potezanga hope. We lose hope for nothing. But if we trust and hope in the Lord, everything will be able to go the way we want. Praise the name of the Lord. Because the Bible says, whoever trusts in the Lord, whoever trusts and believes in the Lord, he is never defeated. Kwa hivyo hii neno likanifundisha that wherever I am in trouble, wherever I am in battle, wherever I am despaired, that I only hope and trust in my Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukae tukimshukuru Mungu, tukae tukimtegemea yeye, we trust and hope in him in everything we do. Anything that is too big for us is too small for the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kumtumainia Mungu na kuweka our hopes in the Lord. Wacha tushukuru. Muthamaki mwega uri thani twagukumia twagutia na twakwambararia. Thengio Baba ni wihokeku waku Jehova. Thengio ni kiugo giaku githeru Muthamaki ati aria makwihokaga Baba Ngai wakwa nduru wa matiganiria. Ona riria ndungata Elisha umire nja Baba ikiona uria Baba Ngai wakwa kwina jeshi nene ya Aremia
nĩ kuo yoririo nĩ mwĩhoko nĩguo yagĩire mũthamaki mwega. No nĩ rĩrĩ rĩrĩa Elisha ndungata yaku aumire nja akĩona ti itherũ nĩ arigicĩrie, agĩcoka na thutha agĩka kanyũmba gake mũthamaki kanyũmba gake ga mwathani ga gũkũhoera, akĩkũgĩra mũthamaki wa thamaki tũrĩ arigicĩrie baba, gũtirĩ kũndũ tũngĩũrĩra nawe tondũ we nĩwe kwĩhokete na agakwĩrĩgĩrĩra, ũgĩtũma jeshi ya matu-inĩ baba ĩkĩhota kũrũĩrĩra ndungata ciaku. Twagũtĩĩa na twakwambararia mũthamaki, tũhe ngoro ya gũgwĩtĩkia, tũhe ngoro ya gũkwĩrĩgĩrĩra baba, atĩ rĩrĩa mathĩna moka mũthamaki wa thamaki, reke tũkwĩhokage na tũgakwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ we nĩwe baba mwĩhoko witũ. Thengio mũthamaki wa thamaki Jehova, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki, twauga we wĩ Ngai igũrũ wa ngai ciothe mũthamaki, na gũtirĩ ngai ĩngĩ tawe baba, gũtirĩ ngai ĩngĩhananio nawe, gũtirĩ ngai ĩngĩrigicĩrio nawe baba. Mũthenya o mũthĩ mũthamaki wa thamaki Jehova, reke ũtuĩke mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho mũthamaki nĩ ũndũ wa ndungata ĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona mũthamaki, arĩ we Bishop John Gĩthirĩ baba. Twamwambararia na kũrĩ we mũthamaki mwega ũrĩ tha Jehova Ngai, mũrathime mũgitĩre no mũmenyerere, twamwĩtĩria thayũ na gĩkeno gĩaku, twamwĩtĩria riri na hinya mwerũ Jehova Ngai, mũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo baba, mũrĩithagie baba Ngai wakwa na mũthenya, mũrĩithagie hĩndĩ ciothe baba, ũtukũ na mũthenya tuĩka ũtheri wake baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio baba mwega na mũigua tha, Ngai anahĩtũkĩra maũndũ maritũ Jehova, no nĩ thengio tondũ nĩ wanamũthara Jehova, anathĩrĩrio gĩkuũ baba, Ngai wakwa ũkamwĩtĩra ũkamũhe muoyo Jehova, anathĩrĩrio maũndũ moru Jehova Ngai, mothe ũkamathengia nĩ tondũ nĩ ũmwendete Jehova Ngai. Ũyũ baba Ngai wakwa nĩwe Elisha witũ Jehova Ngai, ndũkanareke baba Ngai wakwa ũrwo nĩ hinya mwathani, ndũkanareke baba Ngai wakwa baba Ngai wakwa aorwo nĩ thayũ baba, ĩkĩraga hinya mwerũ thĩinĩ wake Jehova, twamwĩtĩria ũtungata mwerũ baba, twamwĩtĩria thayũ na riri waku Jehova Ngai, reke mũrĩithagie ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thengio mũthamaki wa tha Jehova, nĩ tondũ baba Ngai wakwa we nĩ ũmũrĩithagia na ũkamũgitĩra Jehova Ngai. Twathiũrũkĩria ũtungata wake na thakame theru ya Jesu Kristo, twathiũrũkĩria baba Ngai wakwa kĩoneki gĩake na thakame theru ya Jesu Kristo wa Nazarethi. Twauga ũyũ ndekũmenya kũhotwo nĩ takĩ Jehova, nĩ tondũ we nĩwe ũtheri wake na hinya wake mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa na mwathani wakwa, na tondũ nĩ ũhingagia ciĩranĩro mwathani, na nĩ ũhingagia merirĩria ma ndungata ciaku Jehova Ngai. Mũririkane baba no mũhingĩria merirĩria ma ngoro yake Jehova Ngai, merirĩria marĩa rihagĩria baba makũhanda igongona thĩ yothe mũthamaki wa thamaki, makũhanda igongona baba Ngai wakwa matũra na mothe mũthamaki wa thamaki, ũromũhingĩria nĩ tondũ nĩ ũmwendete Jehova, nĩ tondũ we nĩ ũmũthurĩte na ũkamwamũra Jehova Ngai, ũkamũitĩrĩria maguta na ũkamenya kĩrĩa baba ũmwendeire mwathani, ndũkanamũtiganĩrie Jehova Ngai. Reke thũ ciake iconokage mũthamaki, ciona baba Ngai wakwa ikĩmũigĩra mĩtego na ndategwo Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩkoragwo mbere yake mũthamaki wa thamaki ũkĩmũtegũra mĩtego yothe ya shaitani. Thengio baba Ngai wakwa na mwathani wakwa, mwĩkĩrĩre rũirigo rwa thakame theru ya Jesu Kristo akiumagara na akĩhũndũka. Tugacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, tũrĩ atumia mũthamaki wa thamaki Jehova, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ mwathani twĩna igongona. Thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa mũthamaki wa thamaki, ndambararia atumia moko-inĩ maku mũthamaki, magĩtongoria baba Ngai wakwa thĩinĩ wao, tũthengerie ũmũndũ thĩinĩ witũ Jehova Ngai, tũharũrũkĩrie thayũ na gĩkeno gĩaku Jehova, tũharũrũkĩrie roho mũtheru thĩinĩ witũ Jehova Ngai, atuĩke baba ũtheri witũ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Thambia nĩ mĩcitũ mũthamaki, thambia meciria maitũ, thambia baba Ngai wakwa mĩĩrĩ ĩno itũ Jehova Ngai, reke baba tũgũtungate ta tũtagũtungata rĩngĩ Jehova, rurumũkia ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa atumia mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega ũhoro wa dormancy thĩinĩ wao Jehova Ngai, twarega baba Ngai wakwa ũtungata ũyũ gũkomererio mũthamaki wa thamaki, twetia hinya mwerũ thĩinĩ waku Jehova Ngai, na tondũ baba Ngai wakwa nĩwe ũĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Jehova Ngai, nĩ twarega baba Ngai wakwa na mwathani wakwa gũkoma rĩngĩ Jehova Ngai wakwa tũrurumũkĩrie ũtungata ũyũ baba Ngai, tũgũtungata ta tũtagũtungata rĩngĩ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Reke roho mũtheru baba Ngai wakwa akorwo hamwe na ithuĩ, reke presence yaku yoneke thĩinĩ wa kĩgongona Jehova, tũrathimithĩria athuri na atumia mwathani, tũrathimithĩria anake na airĩtu Jehova, rathimithia ciana ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ baba Ngai wakwa wa tha ciaku na ũhoti waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kĩambĩrĩria twetia kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen.
Yesu asifiwe. Tumuhurire makofi mega. Taimuraigwa eho. Thengio nĩ hau twathomerwo kiugo kĩa Ngai. Teresia nĩ twacokia ngatho Ngai wa moyo akũrathime. Wamira tuthiĩte na mbere, reke tũtongorie na worship ĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa neema.
damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kusamehe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza kusamehe. Yote damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kukomboa. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Siku ya leo tunakungojea, angalia Bwana. Na sisi wote tunakusubiri, angalia Bwana.
zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Mwite Baba, Baba, mwite Baba, mwite Baba, Baba, mwite Yahweh, Yahweh. Turabararia kiugo giaku rucini rwa umuthi ni tondu we newe tu Ngai witu gutire na Ngai ungi wa kwambararia nowe tu Ngai wa Isiraeli turabararia rucini rwa umuthi nowe tu Ngai wa Isiraeli turagoca rucini rwa umuthi ni tondu we Ngai muthemba uria mwega ni twatea ritwa riaku rucini rwa umuthi ni twambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi twiga gutire Ngai ungi tawe we Ngai muthemba uria mwega we Ngai utacenjagia muthamaki wa matu-ini na we Ngai utagarũrũkaga muthamaki wa matu-ini we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na indo iria ciothe cirĩ gũkũ thĩ nĩwe nĩ wombire Mwathani
ũgĩciũmba na hinya waku Ngai, ũkiuga kũgĩa na gũkĩgĩa Mwathani. Nĩndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani, nĩndatĩĩa ũnene waku Mwathani, nĩndatĩĩa wĩhokeku waku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nowe tu tũkwambararia thĩinĩ wa hekarũ ĩno Ngai, nowe tu tũgũkwambararia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ rĩĩtwa rĩaku tũrambararia mũthamaki wa matu-inĩ. Kuma rĩrĩa tũkire rũciinĩ Mwathani, tũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, no rĩĩtwa rĩaku tũragoca Mwathani, no rĩĩtwa rĩaku tũragatha Jehova Ngai, na tũgũthiĩ na mbere na kũgoca rĩĩtwa rĩaku, tũgũthiĩ na mbere na gũkwambararia Ngai, nĩ tondũ tũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kwambararia. We nĩwe tũĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Ngai ici ingĩ nĩ cia mĩhianano Mwathani, na itirĩ hinya mũthamaki wa matu-inĩ. Tũratĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Marĩĩtwa mothe mega nĩ maku Ngai. Twagwĩta Jehova Jireh rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twagwĩta Jehova Shama rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twagwĩta Jehova Rohi rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ marĩĩtwa mothe mega nĩ maku Ngai. Twagwĩta Ebeneza rũciinĩ rwa ũmũthĩ, mũthamaki wa matu-inĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũikare thĩ hanini tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma thĩinĩ wa Thaburi chapter 9. Twakinya hau tuge amen. Thaburi chapter 9 kwanjĩrĩria verse 1. Twakinya hau Thaburi chapter 9 kwanjĩrĩria verse 1. Ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ akoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa mwaka wa 2024 wambĩrĩirie nginya ũmũthĩ mweri 22 mweri wa Dithemba. Ndĩrenda tũ reflect kwambĩrĩria mweri 1 January nginya haha tũkinyĩte, maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkĩire. Kwoguo ũndũ ũyũ nĩ ndĩrawĩciragia thĩinĩ wa meciria makwa. Nĩ tũhoete Ngai maũndũ maingĩ, no ngona kaba mũthenya wa ũmũthĩ tũ reflect maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩkĩire na tũmũcokerie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciake na hawa tũkinyithĩtie. Reke tũthome Thaburi chapter 9 from verse 1. Nĩ ngatho ngũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe na magegania marĩa wĩkĩte. Koguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũgatha Jehova na ngoro citũ ciothe nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa twĩkĩire na magegania mothe marĩa twĩkĩire thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ũngĩgeria gũ flashback maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire nginya haha tũkinyĩte, nĩ ũkuona nĩ maũndũ maingĩ mũno agwĩkĩire. Bara nyingĩ agakũrũĩrĩra, ũkagerera mwaki-inĩ no mwaki ũcio ndũnagũcina, ũkagerera bara-inĩ nyingĩ Ngai akakũhotanĩra, ũkarwara Ngai agakũhonia maingĩ, no Ngai ndanareka ruo rũrũ tũnine. Koguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ kila mũndũ nĩacokerie Ngai ngatho na ngoro yake yothe, ti ngoro kanini, ngoro yaku yothe, nĩ tondũ harĩ andũ aingĩ marendaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matirĩ ho. No we onokorwo nĩ ũragereire magerio-inĩ maingĩ na mathĩna-inĩ maingĩ ona mĩrimũ-inĩ ndũnathira, Ngai ndanetĩkĩra ũkue. Jesu akumio. Verse 2. Nĩgũkena ngũkena nĩ ũndũ waku, njanjamũke o gũcanjamũka, ngũgoca rĩĩtwa rĩaku na rwĩmbo, we wĩ igũrũ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgũkena tũgũkena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai. Tũtirakena nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ, no tũrakena nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, tũrakena nĩ tondũ wa tha cia Ngai, tũrakena nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire. Tũtuĩke a gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, na tũcanjamũke, tũgũcanjamũka hanini, tũcanjamũke mũno. Bwana Yesu asifiwe. Tũkĩgocaga rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũmũinĩre rwĩmbo rwa kũmũcokeria ngatho. Bwana asifiwe. Verse 3. Nĩ amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha. Bwana Yesu asifiwe. Verse ĩno nĩ ĩngenagia mũno, atĩ nĩ amu thũ ciakwa nĩ cicokete na thutha.
Koguo thũ cirokaga mbere itu sikageria kuweka vizuizi mbele yetu tutikahote gukinya kuria Ngai witu arenda tukinye. Thũ citũ Ngai witu ni acicoketie na thutha. Kwa hivyo adui wetu wote wako nyuma yetu. Bwana asifiwe. Igatindiruka Pastor Lucy ndaithiriria kiugo kiu. Thomera verse 3. Verse 3. Neamu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha, igatindiruka, igathirĩrĩkĩra mbere ya ũthiũ waku. Amen. Bwana asifiwe. Koguo thũ citũ ciothe nĩ icokete na thutha. Thũ cia andũ, thũ cia rũmena, thũ cia mathĩna, thũ cia mĩrimũ, thũ cia bara. Yani hizo vitu zote mbaya, watu wote wenye walikuwa na kuishia maneno mabaya, maisha mabaya, hizo zote ziko nyuma yetu. Bwana asifiwe. Ugo niguo Ngai aratwira muthenya wa umuthi. Koguo maundu maria mothe urageragera mwaka-ini wa 2024 kuma ndagika-ini no guthi na mbere ziko nyuma yetu. So we have every reason to glorify the name of the Lord today. Tugoce Ngai witu na tumucokerie ngatho. Ngai ni atuhe assurance ate maundu macio mothe ziko nyuma yetu. Bara ciothe turageragera ziko nyuma yetu. Mathina mothe ziko nyuma yetu. Mĩrimũ yothe ziko nyuma yetu. Bara ciothe cia kĩgongona, kila kitu iko nyuma yetu. Kwa hivyo siku ya leo tushukuru Mungu tondu ni atwikite maundu mega. Mwaka-ini uyu ni tuonete wehokeku wa Ngai. Tumeona rehema zake juu ya maisha yetu. Tumeona mkono wake ukiwa juu yetu. Despite maundu maria mothe turageragera. Kila mundu haha agiuga heane testimony yake ya maundu maria mothe agereire mwaka uyu. Kila mundu ena list yake ya maundu maria mothe agereire. Tucokerie Ngai ngatho muthenya wa umuthi. Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu hii mwaka. Amekuwa kimbilio letu, amekuwa msaada wa karibu, amekuwa mwaminifu. Tucokie ngatho na tumwire ni wega. Praise him. Tutongorie na rwimbo rumwe rwa gucokeria Ngai ngatho na kila mundu acokerie Ngai ngatho. Umuthi tutikomohoya atuhe ki kana ki. Just we say thank you because there is power in thanksgiving. Nikore hinya thini wa gucokia ngatho. Tucokerie Ngai witu ngatho na tuthi na mbere na kumwambararia. Na maria mothe urageragera thini wa 2024 tutikomona ringi thini wa 2025. Tukwingira na rwimbo rweru thini wa mwaka-ini wa 2025. Hindi no liua na mweli itire na uthari aria maragia na tunua na ngoro ibetigwo nikio gikeno kiagaga nyumba-ini ya Ngai na ni wanjikire wega wanyonia maya. Hindi no liua na mweli itire na uthari aria maragia na tunua na ngoro ibetigwo nikio gikeno kiagaga nyumba-ini ya Ngai na ni wanjikire wega wanyonia ni wega ni wega ni wega ni wega
Papa
Nikio Anjekire wega Wanyonia maya Athuri metago itugi Matire maundu Anake metago jama Nundu wa uhoti Airitu metago ikeno Makenagia Ngai Noliria maikarite thi Ng'aragu-inĩ nene Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ Anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti Airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte ng'aragu-inĩ nene Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ inyuĩ Aingĩ moigaga matirĩ na iheo ici Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩ nĩ wega nĩ wega nĩ wega Yesu Muthamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũthamaki wa matu-inĩ kuma date 1 January Jehova Ngai nginya mũthenya wa ũmũthĩ mweri 22 mweri wa Disemba mwaka wa 2024 for sure tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi tumeona uaminifu wako ukiwa pamoja na sisi Jehova tumeona nguvu zako zikiwa pamoja na sisi Jehova tumeona huruma na neema zako Jehova zikiwa juu ya maisha yetu Jehova for sure tumekuona Jehova hatuwezi sema ya kwamba hatujakuona Jehova tumeshuhudia matendo yako makuu katika maisha yetu tumeshuhudia uponyaji wako juu ya maisha yetu Jehova tumeshuhudia ushindi wako juu ya maisha yetu Jehova umekuwa mwenye rehema nyingi katika maisha yetu Jehova ndiposa tuko hapa asubuhi ya leo Jehova tukilihimidi jina lako Jehova tukilitukuza tukisema ya kwamba unastahili Jehova tunakushukuru kwa neno lako siku hii ya leo umetupatia assurance Jehova ati yale mambo yote tulipitia ndani ya huu mwaka wa 2024 Jehova hatutayaona tena Jehova maana umeweza kuyarudisha nyuma Jehova tunasema ni asante Jehova tunasema ni asante Jehova wewe ni Mungu mkuu Jehova wewe ni kimbilio letu Jehova
Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Jehova. Umekuwa mwenye rehema nyingi katika maisha yetu Jehova. Ndiposa tunakushukuru asubuhi ya leo, tukisema asante Jehova. Tunasema asante Jehova Lord. Tunasema asante Jehova. Twakwera thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tondũ ũtuĩkĩte Ngai mwega Mwathani. Ũtuĩkĩte Ngai mwĩhokeku Mwathani. Ũtuĩkĩte mũigua tha Jehova Ngai. Ona maũndũ maritũ wa Jehova Ngai, rũrĩa watũtiganĩria mũthamaki wa matu-inĩ, ũkoragwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Ũgatũnyitĩrĩra na guoko gwaku kwa hinya Mwathani. Ũgatũhe hinya Mwathani, tukahota gũthiĩ na mbere na rũgendo Mwathani. Mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mũritũ Mwathani. Tũgereire maruo-inĩ maingĩ Mwathani, tukagerera mathĩna-inĩ maingĩ Mwathani, tukagerera mwaki-inĩ Jehova Ngai. Thoratanyĩte gũtũnina Mwathani, no ndũnareka tũthire Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũnareka tũthire Jehova Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũnareka tũkue Jehova. Nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho. Ngoro yakwa rũcinĩ rũmũthĩ ĩraigua ũkũgatha Mwathani. Ndaigua gũgũcokeria ngatho tu Mwathani. Nĩ tondũ wa wega waku igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ nyonete hinya waku mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai. Nĩ nyonete tha ciaku nyingĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia Ngai. Thengio nĩ kũrũa mbara citũ ciothe Ngai. Kĩgongona gĩkĩ Ngai, haha tũkinyĩte ta kĩgongona Mwathani. Nĩ hinya waku Ngai, nĩ hinya waku tu Ngai. Ti hinya witũ mũthamaki wa matu-inĩ, ti mbeca citũ Ngai. Nĩ tha ciaku mũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ hinya waku ũkinyithĩtie kĩgongona gĩkĩ haha. Nĩ tha ciaku Jehova Ngai. Tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wa matu-inĩ, andũ nĩ mahoneirio haha mwaka ũyũ Ngai. Andũ makohorerwo haha mwaka-inĩ ũyũ Ngai. Andũ aku makohorwo mũthamaki wa matu-inĩ. Andũ aku makarathimĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Ũgitĩri waku ũkonekana kũgerera kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Thengio nĩ kũgitĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai. Gĩtirĩ kĩoma mũthamaki wa matu-inĩ. Wega waku ũtũũraga ũtherũkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Hinya waku ũtũũraga ũtherũkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Holy Spirit atũũraga atherũkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Hinya waku ũtũũragia kĩgongona gĩkĩ Ngai. Tha ciaku citũũrĩtie kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ tuonete hinya waku Ngai. Nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ mawĩko maku mega Ngai. Thengio nĩ tha ciaku Mwathani. Thengio nĩ wĩhokeku waku mũthamaki wa matu-inĩ. Tũgũcokeria ngatho na twakwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thengio Ngai, nĩ ũkuwe Ngai mwega, we Ngai mũthemba ũrĩa mwega Mwathani. Ngoro citũ nĩ cia kwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro citũ nĩ cia gũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kwamũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Thengio Ngai, nĩ twakwambararia na nĩ twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya, twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen. Jehova kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikoinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we.